Gũkũ nĩ gĩcagi gĩa Gakindu, kaunti ya Murang'a, kũrĩa rũĩ rwa Maragwa rũrehete hathara nene thutha wa kuna na gũthamia andũ mĩciĩ-inĩ yao na kũmatua ahoi toro na kũraga mahiũ mao. Maĩ mokire kĩndũ thaa ithano cia mũthenya. Gũkoretwo ndaruta ng'ombe ndarehe mwena ũyũ. Rĩu makiuna no ngũkũ ciĩ kũu thĩinĩ na tũindo tũngĩ twakuo nĩ maĩ na mbũri iria ũrona kũrĩa. Ndiĩ ndona ũũ kuma gũciarwo gwakwa, ndiĩ ndona ũũ, ona ũguo rĩu ndona mũciĩ gwakwa gũtikũingĩra maĩ ever in my life. Mũiyũro ũyũ nĩ ũthararĩtie ũkui thutha wa kwaraha na kũhumba barabara, athii magĩtigĩra gũthererio nĩ maĩ. Ngai tutige gũthiĩ tũragĩkuo nĩ maĩ. Wĩgarũre. Mwaraho ũyũ wahota gũtũma thukuru imwe kũhingwo, amu ciana itirahota gũthiĩ thukuru, aciari magĩtigĩra atĩ ciaya gũthererio nĩ maĩ maya. Ciana cio cia thukuru twari ndahũra thimũ na ndagwĩtikarekire cukuru, mwana atagĩtwo nĩ ithe kana nĩ nyina. Nĩ Merira primary school na Kiambaa primary school. Nona nĩ bloke, nĩ bloke. Maũndũ no taguo matariĩ itũũra-inĩ rĩa Dallas, kaunti ya Embu, kũrĩa makĩria ya famĩlĩ 200 itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro mũnene nyũmba-inĩ ciao. Aikari marokire gwĩthara, o mũndũ akĩhonokia kĩrĩa angĩhotire, indo cia makiri ma mbeca igĩthũkangio nĩ maĩ marĩa mekũihũrĩte nyũmba-inĩ ciao. Ukiangalia hapa family zote nyumba ziko nje. Kwangu wapangaji wote wamehama. Nyumba hizo zote zimeingia maji na lazima kuwe na kiongozi ambaye anaweza make decision. Ikiwa leo tunachagua watu alafu biashara zao ni mambo yao, hatutaruhusu. Na kuokerenyaga aikari maraire manyitĩrĩire mara na ngundi thutha wa mbura nene kura na gũcũngĩrĩria mwaraho ũrĩa ũmokĩririe toro. Tukaona sasa hapa twaumia, akatuambia tutoke, mlango katukumwa ukaletwa mbele. Viti zile mwajua zakaliwa zilipelekwa kama gari. Hizo viti zikasukuma mpaka kule nyumba, pande ya nyumba ikabomoka. Sasa vyombo zikaanza kutoka moja kwa moja, masufuria, masahani, hata chakula. Mpaka wa leo kuanzia asubuhi hatujakunywa ama kula. Makiria ya aikari 300 nĩo matigĩtwo matarĩ na ũikaro, andũ a wendi mwega makĩũrio meyumĩrie gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. Tumeongea, tumesikizana na wenyeji wenye boma wasiishi kwa hiyo boma tena, wahame, ndio hata kama leo usiku kutanyesha mvua kama hiyo isikue italeta madhara yoyote ya kifo. Gũkinyĩria rĩu makiria ya famĩlĩ 270 itigĩtwo itarĩ na ũikaro, nao andũ matanyihĩire 160 magakua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.